45 taũni-inĩ ya Naikuru ũrĩa wegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. Na ndundu ya athuri a kĩama kĩama kũrugũria waki wa thingira wa kĩama kĩama mwena wa Dagoretti gũkũ Nairobi, itanya inene arĩ kũrĩmĩra na kũgitĩra kũhagũka kwa ũndũire wa Mũgĩkũyũ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua nĩ manĩrĩire kwĩyeherania na mĩario yothe ya kũiguithania ndũgamano ya ũtongoria ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti ya Meru. Rĩu akĩũria atongoria arĩa athure o ũndũ ũmwe na atongoria a kĩndini gũikara thĩ na gwetha kĩhonia. Gachagua ũrĩa ũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Methodist wa Cairo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Igembe North augĩte ũyũ nĩ thĩna wa Meru na ũbatiĩ nĩ gũtuithanio nĩ atongoria a Meru, gũkũ akĩmoria gwĩka mĩtũkĩ nĩguo matikahingĩrĩrie mũingĩ wa Meru kũgunĩka na tabarĩra cia thirikari. Mwaũra Wagunya nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mũthia mũthia mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩonekete gũikĩria moko ngucanio cia ũtongoria iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Meru gatagatĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na mũnini wake Isaac Mutuma thutha wa kũgeria kũiguithania ĩrĩa ya kwa ihinda iraya hatarĩ na umithio. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na wao viongozi na tumekubaliana hii ni shida ya Meru. Gachagua ũrĩa ũnyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Methodist wa Kaero hĩndĩ ya igongona rĩa ũmũthĩ anĩrĩire gwĩthamba moko atongoria ya Meru kuona igeria rĩake kũmanyitithania nĩ rĩringĩte ihiga. Rĩu akĩũria atongoria a kaunti ĩno gũikara thĩ na gwetha kĩhonia kĩa naihenya. Watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Nĩ gũthiĩ Mimi na mbere kuongerera ningetaka ithabu kuomba rĩa namba Gavana, deputy governor, senator, Mithika Linturi, watu ya kanisa muketi and decide what is good for Meru. Ũndũ ũyũ rĩu wonekete gũtiga gavana Kawĩra Mwangaza hatĩka-inĩ ya kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake nĩ MCAs a mbunge ya kaunti ĩno ya Meru arĩa kwa ihinda rĩrĩ marĩ mũtaratara-inĩ wa kwambĩka ndereti ya kũmũhagũra mbunge-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu wambĩtie kũnyitwo mbaru nĩ atongoria a ngathĩ ingĩ kaunti-inĩ. Ukiona wewe unabaki peke yako, ujue wewe uko na kasoro kidogo. Kwa hivyo sisi kama tuko 12 members of parliament, 69 MCAs, au ni karibu 70, 82 leaders. 82 leaders wanaweza kuwa kweli ni watu ambao wameharibika kichwa. Kabla ya Desemba, gavana wa Meru County atakuwa Mr. Mutuma M'Ethingia. Ile maneno naendelea huko, hata mimi nashindwa kuongea kwa mikutano. Mimi nimetafuta amani Kericho, imepatikana. Kiambu kulikuwa na shida, nimekuwa na mkutano na viongozi usiku mpaka karibu asubuhi, tunatatua shida. Mwangaza ũrĩa ũkoretwo ang'ethanĩire na mũnini wake Isaac Mutuma na MCAs a mbunge ya kaunti ĩno ya Meru nĩang'athĩirie gwĩkinyia igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ, no ĩndĩ mũnini wake Isaac Mutuma nĩegwĩkinyĩtie ũndũ ũrĩa wonekete kwĩhĩrĩria mĩeke yake ya kwĩrica kũhagũrwo nĩ MCAs. Gũkũ Rigathĩ endire atongoria aya gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Meru ndũnahĩtũkwo nĩ ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa mbara cia atongoria. Sitaingilia hii mko nayo. Mimi nilishindwa kura nikapewa kazi na rais. I am comfortable there. Sasa nyinyi mnafikiria nitakuwa wazimu kuja kuzunguka hapa na niko na Kenya yote ya kutembea? Kwa hivyo sasa nyinyi fanyeni kazi yenu, tutawasaidia, lakini Meru hatutaki kuendelea kuwa na aibu. Hii Meru is very important to President William Ruto and I. Bila ya kura ya Wameru, rais na mimi hatungekuwa kwa ofisi. Na sisi tungetaka kusema Meru ikikosa maendeleo, rais na mimi tutahuzunika sana. Igũrũ rĩa maya, Gachagua nĩahinyĩrĩirie bata wa atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũthingatithia ũrũmwe makĩria harĩ gũtetera mabataro ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. If I find any leader katika hii mlima anatumika kugawanya hii jamii, nitamtangaza mchana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhura wa Gunya. Kũngĩ nakuo, thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kuongerera ithabu rĩa namba ya arutwo arĩa maragunĩka na mũtaratara wa irio mathukuru-inĩ nĩguo kũhotithia arutwo a icigo nyingĩ iria kaingĩ igũmagĩrwo nĩ ng'aragu gũthiĩ na mbere na mathomo. Akĩaria kanitha-inĩ wa Deliverance Church International mwena wa Lang'ata gũkũ Nairobi, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto augĩte mũbango wa thirikari wa gũkinyĩra Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ ndũrĩ ũragarũrũka, na thengia wa gĩthomo thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũgacĩrithia ũrĩmi, mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũhũra njeki onjoria nini ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa aratarĩria. Namba ya arutwo arĩa maragunĩka na mũtaratara wa irio mathukuru-inĩ mwaka ũyũ yongererekete kuma arutwo mirioni 1.2 kinyagia arutwo mirioni 4, na mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra o mwaka namba ĩno nĩ yongerereka makĩria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mĩeke ya mathomo, thirikari nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra arutwo icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ ng'aragu nĩ maramũkĩra irio mathukuru-inĩ nĩguo kũmahotithia gũthiĩ na mbere na mathomo. Unajua saa zingine wale ambao tuko na chakula nyumbani hatujui ya kwamba kuna nyumba zingine hakuna chakula. We must be sensitive. And that is why we are doing what we are doing. So mambo ya elimu ni ya muhimu kwa sababu tunataka kuhakikisha kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. And we must do it in an affirmative manner. Ruto ũrĩa ũkwaragia kanitha-inĩ wa Deliverance Church International mwena wa Lang'ata gũkũ Nairobi nĩ eranĩire mũbango wa thirikari kũhũra njeki sekta ya gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mĩeke ĩiganaine, akĩgathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa university ũrĩa augĩte nĩ ũrahe mweke arutwo othe kwamũkĩra gĩthomo. Tumebadilisha mfumo, badala ya kutuma pesa kwa university waende waamue watafanyia nini. Tumebadilisha sasa, kila mwanafunzi tunampatia scholarship ndio tujue ameenda kusoma. Ruto augĩte kũhĩtũkĩra ngirimiti cia ica ikuhĩ iria Kenya ĩkĩranĩire na mabũrũri ngũrani, mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mweke wa kwĩgwatĩra mawĩra nja ya bũrũri kana kũhĩtũkĩra tabarĩra ngũrani iria thirikari ĩratwarithia na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. We have signed bilateral agreements ambayo ni ya semi-skilled, skilled jobs and professional. Watu wa UAE wanasema wanahitaji wafanyikazi. Saudi Arabia, mimi naenda next month kwa sababu tumeshakubaliana, naenda kuweka sahihi, wanahitaji wafanyikazi 500,000. Na ndio sababu hawa vijana wote ambao tuko nao, that is our plan. Hamwe na tabarĩra ingĩ iria thirikari ĩranĩire gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria nĩ kũhũra njeki onjoria anini kũhĩtũkĩra waki wa thoko na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ maramũkĩra bataraitha ya raithi nĩguo gũciarithania irio na kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Ile mbolea tulitumia karibu magunia milioni 4, tunapanga magunia milioni 7 ya mwaka ujao, kwa sababu tunataka kuzalisha chakula zaidi. Hii tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu miaka 60 baada ya kuwa taifa huru haifai kuwa bado tuko na matatizo ya njaa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Mwĩroreri mwende, na riboti ĩyo ĩgiĩ kũgacĩrithia makĩria ũheani wa irio macukuru nĩguo kũhotithia ciana nyingĩ gũthoma nĩyo tũkwamba gũthomora nayo. Ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo, nĩ ndĩracokereria ndagĩka cia gũtarĩrĩra tũthiĩ na mbere na Kameme matũũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity, and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs, and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters, and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams, and your future collide. Get ready to be inspired, engaged, and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni, tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩrĩkĩtie kũiyũkia mũgũnda wa ĩka 5 na ũrĩa no wa mũigana wa ciringi mirioni 345 taũni-inĩ ya Naikuru ũrĩa wegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe. EACC ĩiyũkĩtie mũgũnda ũyũ thutha wa kũhotana cira ũrĩa yambĩkĩte igoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2018 ĩgĩkuruhania Saleh Chepkole, Titus Kipkemboi na ũrĩa warĩ kamĩcina wa mĩgũnda Wilson Gachanja oro hamwe na kambuni 2 cia andũ kĩũmbe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Aldai mũtigairĩ JM Choge. Mwaka-inĩ wa 2018 kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC nĩ yambĩkirie cira igoti-inĩ rĩa Naikuru ĩkĩenda mũgũnda ũrĩa ũrĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru na ũrĩa wegwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe ũcokerio mũingĩ, na kũrĩa EACC yahotire cira ũyũ tarĩki 22 mweri mũhĩtũku. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC rũhonge rwa South Rift Godfrey Oyugi augĩte nĩ ũhotani mũnene kũrĩ kamĩtĩ ĩno oro hamwe na mũingĩ thutha wa mũgũnda ũyũ kuma moko-inĩ ma andũ aya arĩa mararũgamĩtie waki wa tabarĩra cia mũingĩ. In this case, EACC has recovered about 5 acres of government land belonging to the Ministry of Housing and Urban Development within Nakuru Town Center, which had been grabbed by private individuals through private companies and proxies. Now, the land, which includes 20 prime government house units, has an estimated current value of 345 million Kenya shillings. Oho Oyugi nĩaugĩte marĩ na mũtaratara wa gũcenjia title deed ya mũgũnda ũyũ nĩguo ũcokerere ministry ya mũgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. The land was fraudulently allocated by former Commissioner of Lands Wilson Gachanja to 2 individuals, namely Saleh Chepkole and Titus Kipkemboi, who subsequently transferred to private companies, namely Pembeni and Liberty Assurance Company. Now, the judgment in favor of the Commission was issued by our Honorable Justice Mwangi Njoroge of the Nakuru Environment and Land Court on 22nd September 2023, who nullified all the transactions leading to the illegal transfer of the land and ordered that the property be registered in the name of the Permanent Secretary to the Treasury, in trust and on behalf of the Ministry of Housing and Urban Development. Oyugi nĩ athiĩte na mbere kũũria arĩa mahahamĩte mĩgũnda ya mũingĩ kwĩyumĩria na kũneana indo ici kũrĩ kamĩtĩ ĩno nĩguo gũthengia mũtaratara mũnene wa igoti na kũrĩa ũrĩaga ihinda na wanangĩki wa mbeca. Now the Commission is currently pursuing the rectification of the Nakuru Land Register by the registrar to have new title issued in the name of the government as ordered by the court. Once ready, EACC will hand over the title to the government. Oho nĩ athiĩte na mbere kuga kũrĩ na maabitha a thirikari arĩa mahahamĩte indo cia mũingĩ na no megũthiĩ na mbere na kũhĩtana nao nginyagia macokerie mũingĩ indo ciao. EACC will want to send this message to all persons holding titles to grabbed government land in this region to voluntarily surrender the same to the Commission instead of waiting for costly and lengthy court processes which will nevertheless see them surrender the property at the end of the day. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Ĩrĩ ta njĩra ya kũrũmĩrĩra ya kũrĩmĩra na kũgitĩra kũhagũka kwa ũndũire wa Mũgĩkũyũ, ndundu ya athuri a kĩama kĩama nĩ marugũrĩtie waki wa mathingira kenda kũringana na mĩhĩrĩga kenda ya Ũgĩkũyũ mwena wa Dagoretti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nairobi. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Ndung'u wa Gaithuma augĩte waki wa thingira icio kũrĩkĩrĩra mweri-inĩ kana mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na ũgũkorwo ũrĩ kĩguni kĩnene kuona nĩ ũrĩhũthĩkaga kũheana mataro kũrĩ atumia, mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na kũheana kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ. Wainaina wa Kĩariĩ nĩ mwandĩki witũ na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Hĩndĩ ya kũrugũria waki wa mathingira kenda ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ mwena wa Dagoretti kaunti-inĩ ya Nairobi, igongona rĩrĩ gĩtongorio nĩ athuri a kĩama kĩama. Kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta thingira wa kĩama kĩama gĩgwakwo mũgũnda-inĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kanitha wa St Paul Orthodox Kagira na gĩgũkorwo gĩgĩthomithia mũingĩ bata wa kũhĩmbĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ hamwe na mĩikarĩre mĩega ta ũrĩa mũtongoria wa magongona Matura Nguru Njathi wa Mbati aratarĩria. Tũhetwo nĩ kanitha wa Orthodox arĩa tũnyitanagĩra nao ũndũire witũ nao na magatũhe haha nĩguo tũhote gwaka handũ ha gũtarĩra ciana citũ mwana witũ wa mwanake na mathingira maya twarĩkia kũmaka nĩ tũgũkorwo na rĩrĩa tũtararuithia nĩ tũrĩkoragwo tũkĩoya anake arĩa me kũrĩa bara arĩa magĩte njĩra tũkamatarĩra gũkũ. Father Paul ũrĩa nĩwe mũtungatĩri kanitha-inĩ ũyũ wa Orthodox augĩte hatirĩ kĩgirĩrĩria kĩa mũndũ o wothe kũrũmĩrĩra ũndũire hamwe na wĩtĩkio wa kanitha. Thingira nĩkuo gũtuagĩrwo matua megiĩ ũtongoria, ũtonga, wonjoria, kĩhoto hamwe na ũndũire wa Mũgĩkũyũ na thingira nĩ gũgũkorwo na nyũmba 10 ikĩrũgamĩrĩra mĩhĩrĩga 9 ya Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ akoragwo na mĩhĩrĩga 9 na ĩragwo nĩ 9 mũiyũru, no Mũgĩkũyũ ndagĩtaraga ciana ciothe, nĩkĩo tũgĩtigagia hau tũkauga nĩ 9 mũiyũru. Mũciĩ ũyũ wĩna nyũmba 10 na nyũmba ici 10 nĩ cia o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga. O mũhĩrĩga wĩna gathingira kao, ũrĩa ũngĩ wĩna gathingira kao, tũgacoka tũkĩgĩa na nyũmba ĩrĩa tũrauga nĩ ĩrĩa yarĩ ya Gĩkũyũ, na nĩguo thingira ũrĩa mũnene ũrĩa ũrĩciragĩrwo ũrĩa tũgũkinyanĩria matua marĩa matuo nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa. Kũngĩ nakuo andũ a wendi mwega nĩ morĩtio kũnyitanĩra gũteithia namba nene ya ciana iria itarĩ na ũhoti wa gũthoma kumana na wagi wa mbeca cia kũrĩha thukuru. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria ngũrani hĩndĩ ya kũrugũrio gwa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Kĩrũgathuku Foundation kĩrĩa muoroto mũnene wakĩo nĩ gũteithĩrĩria ciana nyingĩ gũthoma, kũrũmbũiya arĩa mena mawathe na kũhonokia arĩa marĩ ũkombo-inĩ wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Nĩ ũrugũria wa gĩkundi gĩa Kĩrũgathuku Foundation ũrĩa ũtabanĩtio kaunti-inĩ ya Nairobi kĩrĩa kĩrĩteithagia arĩa matarĩ na ũhoti na makĩria wa mathomo. Mwanjĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ ũrĩa nĩ MCA wa mwena wa Shinga Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Kĩrũgathuku augĩte Ciana nyingĩ ikoretwo ikĩremwo gũkinyanĩria cioneki nĩ aciari kwaga ũhoti wa kũmathomithia akiuga nĩmekũnyita itemi rĩa gũteithia ciana ta ici. Nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na macukuru maitũ mũno kũrĩa kũmethera geometrical set na maũndũ ta macio na mabuku, no thaa ici tũrenda gũcoka gwĩka ũguo rungu rwa Kĩrũgathuku Foundation, na tondũ Ngai arĩ igũrũ nĩ onaga matanya ma ngoro citũ. Nĩ tũrehoka foundation ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na njĩra njega mũno na nĩ ĩgũteithia mũno makĩria ciana nyingĩ. Oho nĩ tũrĩendaga kũgathĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ nĩgetha ũhoro ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ climate change mitigation. Rĩtana inene rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa marekinyĩtie kũrĩa maroria Kenya wendi mwega kũnyitanĩra gũteithia ciana nyingĩ iria itarĩ na ũhoti wa gũthoma. The moment foundation yatuĩka nĩ yakũgĩa, rĩu nĩ ĩkũhota kũgĩa na arata twĩ ta amwe ao na angĩ na angĩ na angĩ na angĩ. Okorwo ararĩ na ũhoti wa gũthomithia mwana ũmwe kana wa kũhe mwĩhoko mwana ũmwe, rĩu nĩ tũramenya atĩ ciana bũrũri wothe nĩ cigũkorwo atĩ cikĩgĩa na kĩheo kĩu gĩa gũkorwo atĩ nĩ ciranyitĩrĩrwo nĩ mheshimiwa. Ithuĩ arĩa tumĩte zone ya macani twĩna mathĩna maingĩ mũno, macani, thogora wa macani ũkagwa thĩ, aciari makaga mbeca, so ũrakora ciana cia zone ya macani nĩ irateseka mũno na ikaga gũthoma. Ciana iria njũgĩ cikoragwo ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtena hinya, koguo no ndĩhoe arĩa mena mahinya maikagĩrĩrie kana manyitĩrĩre ciana icio tondũ rũciũ rũtiũĩo. Gĩkundi gĩa Kĩrũgathuku Foundation no kĩrĩteithagia arĩa marĩ ũkombo-inĩ wa njohi, kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Njohi nĩ yanyuirwo ĩgĩthũkia andũ aitũ mũno, nĩ tũkũhũrana na ũhoro ũcio, nĩ tũgũ support efforts cia kũrũa na njohi na rehabilitation ya andũ arĩa mathũkĩtio nĩ njohi. Ũhoro wa ta rĩu ũhoro wa wheelchairs, nĩ ũthiaga ũgakora andũ aingĩ mũno PWDs aitũ rĩngĩ matirĩ na hinya ũcio wa kũgũra, na rĩngĩ kũrĩ andũ maheanaga wheelchair, tũkwenda tũkorwo twĩ ndaraca, andũ acio makona wheelchair, arĩa maheanaga makaheana, tũgakorwo na andũ acio kũrĩa ground makaheo. Tũgĩtigana na icio, makĩria ma famĩlĩ 300 kuma Kamuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio na nguo kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Hĩndĩ ya kũheana ũteithio, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie kambuni cia wendia wa mbegũ cia kũhanda kwĩyumĩria na kũheana mbegũ cia kũhanda mbere ya mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo ya El Nino yambĩrĩirie gũthandana gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ. Oho ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ nĩ ũikĩtie ihoya kũrĩ atongoria arĩa athure kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani metheme na mũthutũkanio na mahĩmbĩrie andũ na ikundi ciothe harĩ gũkinyanĩria matua ma gũtongoria. Na kuma na karati na kuma na ngojeti na minji na mĩciri, koguo arĩa mateithĩka nĩ mateithĩka ona ka package kega makũhota kũrĩa mũthenya ũmwe, rũciũ naguo rwĩragwo nĩ gũkerĩrĩra. Nĩ tũrahoya cirika iria cindiraga na maũndũ ma mbegũ cia kũhanda cikorwo cigĩteithia aikari a Rwai na mbegũ, tondũ twĩna mĩgũnda ya kũhanda na twĩna mĩgũnda o mĩnene o ũndũ tũngĩhota kũhe ona bamĩrĩ ingĩ irio. Koguo nĩ tũroria arĩa mandiraga na mbegũ makorwo magĩtũhe mbegũ na tũkorwo tũgĩkorwo ona ithuĩ tũkĩhota kũrĩma. Arĩa makoretwo magĩ support kĩũngano gĩkĩ rĩ, no mathiĩ na mbere mũno tondũ angĩkorwo nĩ mahota ona ithuĩ gũtũkinyĩra mũthenya ũyũ na twĩ thĩinĩ mũno kũrĩa matũra kũrĩa eh, Kamuru ng'ũndũ thĩinĩ rĩ, korwo no tũgĩe na eh, korwo no mahote no mone andũ a kũma support no makorwo marĩ ũteithio mũnene mũno na no mahote gũthiĩ na mbere mũno na makorwo magĩkinyĩra andũ aingĩ makĩria tondũ andũ acio muona haha nĩ andũ anini mũno, itũra rĩna andũ aingĩ. Twĩna itanya ritũ atĩ nĩ kweheria thĩinĩ wa ward ng'aragu thĩinĩ wa Ruai. Ũngĩ nakuo thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ yũrĩtio ĩkuruhanie anyiti itemi mũbango-inĩ wa gũcenjia watho wa ũgai wa mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Olive Mwatha Njoroge ũrĩa ugĩte atĩ thirikari ndĩbatiĩ nĩ gũcenjia mawatho hatarĩ gũkuruhania arĩa marĩ thĩinĩ wa sekta ya wendia wa mĩgũnda. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana taitũ cia kambuni ĩyo, Mwatha augĩte atĩ Akenya aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũgũra mĩgũnda mĩnene na ũguo nĩo mekũhinyĩrĩrĩka makĩria mĩkana ĩno ĩngĩkĩrwo. Kuga nĩ ĩkũ affect tondũ rĩmwe no twende rĩrĩa counties ciratua matua ta macio cika involve stakeholders. Stakeholders nĩ kuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrendia mĩgũnda kũu, mangĩtwĩra ona ithuĩ tũrĩ ona ona ithuĩ tũrĩ ona kaũndũ tũngiuga, ũguo no twĩtwo tũikare thĩ nĩgetha tũ come up na ga program karĩa tũĩ kangĩkenia mũgũri Tondũ rĩngĩ andũ amwe matiragũra 50 by 100 tondũ tondũ wa kwenda, maragũra rĩngĩ tondũ icio nĩcio mbeca mũndũ enacio, na nĩ mũndũ no nĩ akinyĩte hĩndĩ kana ihinda rĩa kwenda gũcetwo handũ kana gũikara handũ. Ũguo rĩ, ona kaunti ĩgĩthondekaga macira ta macio, mawatho ta macio, no Na mwĩroreri mwende, hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo Kameme matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ waku gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩkauma Nyambura wa Mũca. Tũcemanie thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Hwaĩ-inĩ mwega. Kameme TV.